Reure. Kegoto. Yes. There is a problem within his homestead. Kure katika himaya yake. Yes. Wake mushie. Yes. Neke gwathie gwake. Problem uri ayeko uri. Ni ng'ombe yake. Ng'ombe yake goto. Kerite kwa jirani. Nirehete nduga mano yake mechiria. Gatagati gake na mutumia wake. Hai marenda kumiendia. Ndetuete kale kwa jirani. Usike gotori. Ni wale wanaitagwa mgema. Wasema Waswahili wahenga wa jadi na fasihi. Mgema akisifiwa tembo ufanyani? Ulitia maji. Hicho ni Kiswahili cha ufasaha. Leo mgema wagwori. Nekuga ni akimikimaga. Oh, ni akimaga ya moko. Yes. Ndio muro akima ya moko ri. Almost by default no mwagakora we mumihũthĩri. Yes. Ndũngĩkorwo kĩrĩa ũturaga ndũhũthagĩra. Yes. Nĩ tũkũga kũgĩa mwĩhoko nakĩo. Exactly. No mwako twĩkanie we rũtheri weke atĩa? Woneke. Ona andũ arĩa ũranengea tondũ he does it commercially. Undercover tondũ nake atũra mchezo wa panya na nini? Na paka. Na serikali. Yes. Tondũ kaũndũ kau nĩ karehaga thĩna. Rĩu arĩendagĩria rĩ. Nĩ mirwo maratathi. Nĩ mirwo. Mabiathara ĩyo. Tondũ nĩ aremirwo rĩu go prove ũhoro wĩgiĩ bureau standards. You know you have to explain your ingredients. Na nyamũ ĩyo no ĩhĩa ũrĩa arenda every time. Ndũngĩhota go prove era authorities. Alĩkĩona gwĩ kũndũ thia ũkagũthahia igĩrĩ ũkainũka wĩ sawa. Gwĩ kũndũ thia ũkagũtha icio igĩrĩ ũkona njata. Kana ukona mundu warugama akaringa thĩ mbu ukona njira yage imena riũa ukaruta kĩgĩmbĩ nake na riũa tondũ kĩhĩa ũrĩa irenda rĩu nĩ akĩrutagĩra andũ mahuti. So basically he is someone who around the day in 24 hours 22 hours ni akoragwo somewhere hike do. Yes. Akĩmĩkimagira gwake nyũmba hũthagĩra ta ikũmbĩte nei rĩu nĩ converted into the brewery. He has a plant. Yes. There is a name they use. Bistro. Yes. Huko nikuo kiganda. Nikuo kiganda. Na quality standards niwe. Yes. Iwe ni wororaga. Yes. Akauga iyo ni. Ikwende twarwo kahora. Akauga neno omere atiri. Eno ri. Tikari mutengeraja. Na mutikaheana kioko mutirenda mbara. Muciuru. Angoro mutikwenda mbara. Ino ndikaheo anake. Rwe anake maheo mutungi umwe mathi ithara-inĩ macoka magithoithaga mbara. Ona mafuĩria thara-inĩ. Makamũgũtha. Ihenya. Macoka wĩigua. Funda nyinyi. Itoga ici. Ule. Ng'ombe yake gwĩtwo mathagari. Mathaga. Yo ndĩngĩkorwo nĩ exotic breed. No. It's actually a wild cow. Nĩ ng'ombe yona itarĩithagio. Yahingũrwo nĩ ũĩ kũrĩa thiaga. Nĩ wĩtwaraga rũru. Na nĩ mathaa ma kũinũka. Nege cokeia yo enyewe. Rĩu ĩreka atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ kĩgĩragĩrwo macica. Ĩrĩa mũrũ wa nyina na kĩgotoka rĩ. Nĩ arĩ mbikaburia mũkagĩra na kĩ? Na macica. Macica itikĩrĩ residue ya gũkũ brewery. Andũ aingĩ nĩ moĩ macica mau. Yes. Na ng'ombe nĩ imenda. Na nĩ maragĩrwo raini we ũrĩa brewery. Ũkoragwo rita 50 cimarire raini. Na macica rĩ matiũranĩtwo na gacohi. Ona he kaũndũ manungaga. He kaũndũ manungaga ta nyamũ ĩno. Nyamũ ĩno. Ona ĩkorwo mũkundi nĩ ũiguaga thĩ aciĩka atĩa. Gĩtawa ici. Nĩ ũkũigua ngatũ. Ciatia. Ciatia. That is too deep. Yes. Rĩu ng'ombe ĩno rĩ nĩ iguaga mũnungo uma kũrĩa brewery-inĩ ya Kĩgoto. Former ikũmbĩ. Yes. Ĩkaigua mũnungo ũcio rĩ very familiar. No ĩkarigwo nĩ kĩ kĩrĩa ĩraneo gĩtauma kũndũ kũu. Gĩtauma kũndũ kũu. Angĩrakinya rĩu ihinda rĩa kwaga patience. Curiosity ĩraingĩha. Yes. Na tondũ nĩ ĩrĩhĩa ng'ombe yothe ĩtagwo mathaga ĩhĩa ta bufa.
Ngambia murango du. Iraingira naguo. Yes. Arokioto ndarari kuo ri. Mutumia akiuga aigirire mbuke ri ari. Kanua ri. Aigirire mbu magego ri. Ng'ombe ithe-ini. Andu mayuka maraigua ng'ombe kiambia. Ndiraruta monithia. No ria ng'ombe gambagia wege ona yo igua kunyua. Gambagia. Teheto makeruro mahiu. Yes. Azo kaikirio mesaku ere ya mitungo. Ng'ombe yo gakogirio ri. Niraguthite tutototo. Twiri. Twanyamu. No ng'ombe na enda inya. O masam abo masam. Recticulum ganado. Yes. Du ena stock. Niagutha ndo icio ni lita 40. Ora huria gatome ga 20. Bao. That is excessive consumption. Ng'ombe ya rutururu ri. Maniba timakiaje kurania riu. Consequences. Yes. Cia ng'ombe giko kiu yeka. Veterinary eto ihenya ri. Tondu raikara o haraihu ri. Nyina wa bethi wako ri. Arauga riu ri. Ha atiri ndawa engi. Ndo ng'ombe tutinge meka detox. Ni mureke saiko yayo kiatia. Ediru na nyamu yo. Meiga ihandu etagweka atia. Itaraumagara. Igo handu egwithikiriria. Ng'ombe ya ikara ngari. Maroni aruta rurimi. Yedo ria ng'ombe icu na maniuru. Igacu na ikei he undu cikagia rurimi niuru. Iraco marurimi iraco na ritho. Etie maniuru. Kanyamuri kambia kuruta wira. Kachika. Rwena kwa koro instant. Yes. Na no igwa nao ne ahenda we lita 40. Yes. Yatu gochuna mwana oyo ogere gutu. Rwe ng'ombe rurimi ruraihu muno rutete. Ni ro wa meciumekia kindu korore ruko ruraihu. Yes, ureka. Ya ke gotori. Wo yino riu ne gukua woi. Ne twarwo ni ng'ombe. Ni macohi mak. Ni macohi mamuru kituko nake guku. Ndariho. Ndio magalite. Kigota riu ndari kuo. Yes. Mathikiria ng'ombe mame observe ri. Maona riu ni ranjia gutebeba. Irambere tiria ri gatagia koro hau ya gwithamba moko karathi mugura. Hara maramenyire ng'ombe ro ndiri sawa ri. Ni haria riu ginya ngui ciranjirie kumieherera. Iraikara thi handu mwanirie niguo ningi urarehire concern tondu ng'ombe kawaida anaia anaia ekerokuo No. Otimia hapo kwa wasi. Ngemo tori monana ndienda naliro tariku. Toyo. Ng'ombe ruko Njohi. Ng'ombe kereve. Yako manadari. Twetu ria ru mundu agutha kaigwa na ni Yesusa. Ndaigwa terenda kuma. Irega ro ru raria maguru iguru. Me akeroria maguru iguru. Bagwa. Eho. Ni ai ya. Matike me umbera mokamo. Totimanya rete kuona aguo. Woi ni ale mochongi. Baba ke Jesus. Na ke garure.
ng'ombe wakianira agicokire Subai na mutumia kigoto ehitite ni eweka utafiti amenye Njohi yuma mwiri na mathaa maigana thutha wa matuko maigana hindio niguo akanyuira ng'ombe no iria tondu ni mugithomo ndagihoka iria rititukanu pana ndigocirira mehianie ndiguthinjira ngoma ng'ombe ndamba kumirugama iria kabanyue turungi ngonyua turungi na tondu ndiario research yugaga Njohi wakundwa guo ni ikara miaka iri nda Ero no. Ndagitari koko. Augete ndagire kunda. Yes. Ndagimenyuira iria. Ndagimenyuira mathaga. Na kigonde gutwara ndiri ndakarugamio ke. Ndakarugamirio namba. Ndakarugamio kwa njire. Kigoto ni aukinyuanga iria wiki. Na rauga kwenda guthukia muno ri rikare inini ri ni maranyagirie ng'ombe ndiu mitandao-ini riu ni oikaine nginya ke thi cia kuraihu na andu ni marandikite irio no ni mararutire mekana marauga atiriri onyanyiri ni ngwamba kuruga mariteria ngiraga iria riu itukana na Njohi ri iria riu kuona riu hau ni mehia matheri kigoto ng'ombe ratinda hau murango-ini wa brewery ni ramenyire hari uhoro ratinda hau eteire kuruta roko rirarungũrĩrwo nĩ thara kigoto riu kuria brewery gwake no agikirire murango wa cuma agikorwo ng'ombe ni iramenyire ati no gutua murango ikanyotoka ikaruta roko igakemba kana irigi kana brewery irigirwo no kigoto nake ri ni aragio akauga muthenya ucio ahendire ri ikamagwo rita 8 ri ni arekereirie iria we ng'ombe no ni iria tuhithagira ni ahingũrire nusu rĩu rĩ cia kibene ngũkũhaĩ cia mũndũ ũthũkũmagĩra kũrĩa korokoro-inĩ mũkorokoro hihi ari na muthenya wa gukanauma ciake ni ngukuhe but in the meantime of course the presidential tour muthenya wa ira no mwaka muthuri nake agĩcokanĩrĩria andu wake and that is what exactly the deputy president Riggy did na maragia na gĩikaro with opinion leaders and atongoria gĩtandũ yes bica irakinyagio gũkũ me harĩa guo Sagana State Lodge ira hwaini makirikia tuga ya matura mugathe riu no agicera gitaro giki gya Central no akeigireire kuria Sagana State Lodge wega biu na riu tondu nake muthamaki ndani ngia gaikare wiki ni enda andu akumuikaria kunyihia hwai akiregua riu hau ri ni harahanĩkia ta hangĩa gacalenge kĩdega tondu you see His Excellency the Deputy President is a teetotaler. Yes. Oguo na gĩkũyũ nĩ kuga ndakembaga ndakundaga but it's not a teetotaler tondu teetotaler nĩ mũndũ ũtarĩ wa kunda ori kuma gũciarwo gwaku nawe nĩ akĩaragia rĩrĩa akiuga nĩ akiugaga augaga nĩ amĩhĩndaga tene matuko ma tene
agicoka agitiga nyaga chagua ri atuika mutungatiri ha excellence ri akiuga gwake Njohi akiuga irugamo na makiguanira ye maundu tabijanaga ukauga abasari kabathayo riu ndakimihindaga na ni agita riu atongoria na ni hau kabere metwo kundu kou he kamwago maikaraga nako yes Kualanya Adikina mithabibu yes ni akoragwo ĩ mĩigũ akuya ĩ mĩigũ and Regina actually, you know, I've sat down with him. He's very detailed and he's quite an interesting fella. Mukiaria one-on-one. Yale story muno. Kukuta corona ke. Ayenya. Yes. No, no, give a vision of the body language. Nira kwira amwe ao. Ni maradi kana gato WhatsApp. Vile mwitito gikaro ni mutongoria wa bururi nake ndanyuaga munini wake ndanyuaga yake mwita riu gikaro kia hwaini hau mwina carbon fire hau na gicegi uguo mucirange meri matatu no nuona mwetwo ni andu matakundaga and tawakunda matakundaga. They are on top leadership of this country ko ndugenda nige Udenyo modoge kuwajia Kilwara andikana Andikana gira hai ukaiwe Moneneri Yoto nina na cai Rona gutiri o mundu na gikombe gia cai Ora gia tomato sauce Munene guku no macipo na cai iria cie guku macipo Mheshwe kombe gia kaigana gia kana warai una wito nina na cai guku na macipo nduraga bonda fosho Araikaragu kwaja araikaragu akauga ongerera wa mubiga cai I'm very sure gicegi-ini giki ri the tia honoki atingiago andu makimiharurukagia kidogo no makamekere makauga takiri kietu kimenyo ria tukumenya na neru oiko wi wayo ri riu ni gukire nginya mekuagira mitoka-ini riu hati hare ugaga ati ukuwe na mwiri ati uthi ngari-ini urore ka he kindu Origini yako ati mĩcemanio yakwa nĩ andu guka mari arebi kuna mambo siwezi kubali maundu itagetikira tutingetuika turaria turi arebi tutikwaria turi arebi nginya president akiongerera mwakiruku Oyatiri muno na hari riu hena kiria ni na bemwe uyu ngiri mwe ni atuhoraga kidogo ugi no understand tondu ana mihũthĩra ana mikemba na bemwe riu no ito hostete no hosti nginya no ani arakiriria mwaki Ano conversation ina on spark agwo wega andu mangigutha okana mo gwe matuika animate andu ni mereka andu aria mamihuthagira ri mamihũthĩra ni merekagiriria wega na riu hau niho nginya mangihota guikaria thi makwire na munene ni urahurwo guku munene kundu guku thirite ti gukwariria ati maheri guku ni urahurwo hega thina no la hurwo ni kina na kina na ni ngani yoajetie bare yo marona hajajetie kidogo tondu hau kabere no riu akinyua cai ri no aremwo gukwira uguo akundete cai ri ni kabere kuona adiwezie ne kurekira stoko ya macani
Ano we agikoragwo kuo to twana githina tugakiona Ondi ahuthikaga. Agiona nene makambuni rimwe ni mekaga uguo mageta aruti yao awira. Yes. Na makamagurira nyamu ndibei. Ni. No ni kumathome nigetha mahinguke mathome. Yes. Na mathome. Yes. Na we mwandikwo riu ni ubatie withime. Ya munene ukura kimwe uri muno. Ya utira okehenio ane andu amakurigiceirie. Gatare mbia marari aciaku. Omaturagie ine na ndege. Ndio tuthiona na kaigire katukwira gatari twe nawe. Injini abathie riri. Aikara ngoguo ri. Akeoithia thimu. Akauga araria na Museveni kama he mathaa maya. Mberi. Ndio mathaa ni megutengeria. Ajoka. Uka East Africa kugatia. Idona ne mwetu ulira kidogo. Aika hiyo dahi. Aza tukire wima. Totali kegeria kameme munene tu wima. Ura liakonda thondeka budget ni undu andu aria mahuthagira nyamu iyo. Bakuda makamwa. Munene kaundu kwenda kuongera. Muthuri wetagwo Raila Odinga. Ndio nagukenia na he mawira reti anga kuma EU mutware iku akire kidogo kanua ke na kindu ri mundu ndaragie na irio ke kanua. Yes ni ngona ndoge hamwe akiwe na mai kanua nene ogiturua ya begade Ye grao diago kwa ewima. Wea kirewe keeping. Daru no ke to atuliraga project kau. Tuwe ko tuwe wima. Gogo dia gwa toro ke ko tizu atini monyoloko. Maya nyoloki aki. Ero ni mena makarekererio. Ogo dinya loka. Kirori yake bebe. Zara ke munana uri akuri. Dira mugesuga koti maunduki. Osuga kota ogo muri agire munene nyama guku bure. Na Mucemanio tathiraga. Rigwario muthi. Tayogerera ndibei. Abunge Kwi viki. Na munene kwa ndura turare guku guo tutiamona campaign warai. Methoke maheo itinene. Joke munene ona eguo ndi mumunyago. Tondu ruvora rurio mwiri warai. Mugale tutite. Oria ari munene muno gicio hitu ya kirima. Ni amarekagiri hani. Ni mahingukaga. Ndani magukumwira ma. Riu mahinguka. Kwaja riu ucio waria hau mbere. Gwake constituency. Kura ciake ciothe ciarĩ cia Raila. Arauga nĩtwarie ngangũirwo kuo ũrĩa wero kura ciake ciathire mũno ũcio gĩakiuga thĩ mũnene wega population yayo wakwa kwĩ mera ciandĩkĩtwo gũtua macani na nĩ nyingĩ. Abana ne azwira kuragiri komi wake teumira. Cia mundu ucio. Ground pesa cia ground na nijue haria marĩrĩire wenda no ngwĩre. Nijue haria ciagayanĩirwo. Niĩ njĩtagwo msema kweli. Ithuĩ tũtũraga wĩ thubu man.
Mugatheri makundie kana mukani Viki Kanini andu athiki matigathimirwo aria mari athiki makautha makuhingukire wega ona thamaki ya Bibilia-ini ri yes kwao pale ciao ni gwakorwo na thiki ni gwakorwo thiki neria hihe wega nyamu hihe mithabibu umenya wan magutha ri kiugo excellence ni kiamba kura gwira munene muthikire rakuthira excellence riu wi mwiri gwakiona rurimi ruritu ha muno reke gwira munene tia utindaguo kirwaga ithe chagua rienda muthuri rai mena president ri ni metha gikara ona kono mweri rita rimwe aria akuthira nyamu ino makarekererio na metherwe ria njega pio nyamu miti meigu mehega meigu na aduvia nao ndikarenge yes kumahesa yotheri sirosho no rituhe na shipo you know people have you see we munene muno ri people have a likelihood of pleasing you no mathure no ri magi guthakanya mundu mekuigo kana matigo gwita excellence muthuri ere rakuria guko twathio tukaringwo rucine tukaige mugaga kwaja sema mugaga senyui Mutimuria yoyo kwaja yoyo tanyua gava no kwaja Yaro nimenda kurekererio thabibu wathikire arekwa huthire thiki yes Munene ni hira maundu ogeragia vendera ni gukwira ni amarabangite tugiririo Kiambu wani nini na mea Tola urore andu twika bemwe Wala ndo mareva makagia kihoe Leka gwira munene Kono yo kotolari wani andu twina Leo rumana see alcohol brings out the child in you agora no vou liquidar le chills e a música vega daddy Cheza sita maita maiga ndo matiopta kwa nduthita riu town oiguo mwiki one is very expensive and you don't feel comfortable no matatu ni ukuingira umoina ni ukuingira MSL kiwarilu ni ukuingira yito atia nasigi yes yeah na we kore muci and they are comfortable nowadays we sawa na gutie kindu gicha matagatoroka matatu yes acio na mundu agura mutoka wake ri ni omisa agatoroka somehow kwaja widirisha-ini nui he gatoro taru umete na thika rori rucini gatoro kau gacikagira safi gacunga wega ma wega kajam kwaja ruria ngari racunga kaigua cungite wega Mombasa road gakunyitukagiria haria Bellevue yes wayaki we ni anga nikanyihanyihire kidogo gatoro kau kuma gwekirwo expressway utiroragwo ni mundu ria muriganitie we tondu ucungire amukomera and for some reason ladies ni me issue no ikorwo riu ni muiretu wacunga agukomera ni ukiragiriria
Iwi mundurume. Yo kiragiriria. No kirioka muri uko sawa. Matatu nacio ri. No ile to goofs to acio. You see, people who use matatu ni mamenyaga haria ciganaga haria itaiganaga. Yes. Tadu ya kweja muri. Ni ikarago guo ukora riu ni gukoroka tauni. Yes. Ukona girobu warore cikete kanyitanite nginya ku iguru. Okay, like agatiriri. Oya. Dondoe na jam. Shikisha na jam. Dondoe na jam oya. Kero. Haraka wala wa jam. Ugakiuma. Okauma. Na ukajia kutheca ki? Aguru. Yes. Ugerete kuria gorofa. Yes. Wathie makinya mere matatu ri. Matatu gakuhituka. Ugakora kuria mbere ni kwa hinguka. Ukona ma ukahoya nari nigetha ego yaku ndigaturwo ri kugie jamu ingi igathie egavueria ukona oi na hende okario ari kwa hii ne umana kamurigo no igua wasted urakara kwanja andu ndogi ngira matatu ingi actually na at that juncture matatu ndigi ukua acha. Yes. Na rimwe ri on that same breath ri wingira matatu ukora andu makiuma na jam we okay ihuria mwati go like agaginya ya kuria atiri aje sister rada we rende gukinyie tao ndani sister rada mina shikadion sawa basi aina ile makaje ro story na dereva onokora ni athi au ha dereva ai kwaja ni sadi Taudo nduothe ni maumire wathi gwa thutha aikete te ki thutha wa dereva riu no oyete maguru karanga injini oitete kabai yaku na headphones yaku ugakinya handu kona riu ri he aga andu acio maumire ri ni mekumenya niki mareka ni mekumenya mbere haiko sawa. Yes. Kera ikagatiri yaje oya mnaweza ndondoa wewe tulia hapo. Tulikataa kuzuka na wengine. Hapa tuvuguagi murago mpaka mwizo. Hapa murago kuvugua ni mwizo. Huku kajo zile ziko huku. Kubaya. Utatuachia kesi usikize hapa na wengine wakizuka ulikuwa umesuba. Wewe rara. Adema tikwera wangu kahora. Akinachelewa kwa dereva. Si wewe uliambiwa ushuke kwa kata. Ni nini maada mnasumbua watu? Ikarahau. Ora nuona mundu na hendio ndo mundu moya ine. Akahituka. Sasa jeni. Wana toko murete matatu. Haria muri ndungihingũrĩrwo mũrango. James shuka twende. Acho amekata kunifungulia. Hapa zishukishangi sasa hapa ni paka commercial. Rakwira urakaraga. Ukarakara kuo. Wakija mwisho era. Aza shuka sister. Na siku nyingine watu wakishuka na jam, julisage ni kwa nini? Ndio leka ile fukona na wali kadae kafote kidu. Yes. Ngari ba. Yale maholi ya ruibo. Tawali weta hu. Akiwaisha simnishukisha tu akiwaisha na chelewa class. Sasa hiyo hesabu ungepigia kule vigitiri. Sio hapa. Hapa tuwezi kukusukiza maandamano hata tukitaka. Ndio okamenya accent ya okaga. Masiana siitojiga hai. Ona wali eko yo badam. Gari to tiga ha. Ha to tiga. Ogo to tigira sira to leo girisi. Ithano. Na ale ha beza sigana. 50.
kwera unachokaga uboekaga ukaboeka kuo kwanja kira ikuriaga ni kuona andu aria angiri maroka haha maumanite thutha tari mucemanio mara ukamenya acio ni andu bacuka ngari iria cie thutha we you are here stuck we na wewe tini ya gatagatĩ kia Nissan we nyoikanga Othoma maandiko mara mothe mamandĩkĩrĩirio ngari iyo thĩini na ũgacokerithia andũ rĩu kwanja mahoria rwĩmbo igua engine nĩyo yacoka speaker-inĩ igua Njohi ya muthenya mũru mũno no haramuke inuka wako we handu kuhitukiire mwakora jamu ni anene hawega ukira ikanga atiriri mutugo ucio ni wa arume not ladies exclusively men yaje oya donda yaje ndondo kiasi manze nimekazwa ndondo ningi hapo kwa bush kiasi ntarudi na uni mark mzae sawa kahingũrĩrwo ore waji exercise hiyo ore jamwe kahingo ando he maundu matakona pose wambirie no wambirie akigorekie ukirora uka isule karao aguzwe tu na saa god mazia zibamisi kwa ndito ndilo itarugamagiyo nekira shawa riu no cokire irima Oko egi. That's a new contract. Kana okona ni ciaruga muno aria ciarugamira ri ni mbere muno ikangare ure toni mahituka mu borithi ri he since wrote you off na kuwa ke mundu ngi oya ni aje buda ilikuwa kwa hii ndai ni mimi umeka hapo nikinyora acha ufala buda mundu aboeka akwirigithagia biu na agatuona ndakuonete nairia ginya kuria na wathi nao ri matie thana mwana mateciareire weragia kumhoria atiri madhosi nilikuwa hapa sasa mimi nitaangalia kila mtu ama niko biashara yangu wewe mudiro na wao vile mnadiro sana na mimi kona yu adwa yothe ni manyitarire gukuia sentence yaku na ni ukurihite tirada